Umuthi tukumulika mathogora ma indo thiini wa thoko ya Injinia Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua na thoko ya Ruiru kaunti-ini ya Kiambu. Thoko-ini ya Ruiru waru ikoni rimwe cirendio ciringi 4,000, irebe rimwe rikendio ciringi 900, kabici imwe rendio ciringi 50, gitunguru kilo imwe gikendio ciringi 100, nyanya kireti nene ya kilo 42 irendio ciringi 2,000, karati ikoni ya kilo 100 cirendio ciringi 3,000, minji ya Tanzania kilo 100 cirendio ciringi 7,000, mboco muthemba wa Kairimu kilo 90 cirendio ciringi 6,800, mboco muthemba wa Yellow Beans cirendio ciringi 10,500, ndengũ ya Makueni irendio ciringi 11,000, njugu muthemba wa Mbaazi cirendio ciringi 7,000, mbembe nyũmũ ikũnia rĩa kilo 90 cirendio ciringi 4,000, kamande ikũnia karendio ciringi 16,500, ndengũ ya Western irendio ciringi 7,800, nayo njahĩ ikendio ciringi 6,500. Na thoko ya Ruiru kaunti-ini ya Kiambu, karati ikũnia rimwe cirendio ciringi 2,000, kabici ikũnia cikendio gatagatĩ ga ciringi 700 na ciringi 900, macungwa ikũnia marendio gatagatĩ ga ciringi 3,000 na ciringi 3,500, minji ikũnia cirendio ciringi 3,000, nacio waru ikũnia rimwe cikendio ciringi 2,500. Na ũguo nĩguo mathogora ma indo citiganĩte marĩ gariũra thĩinĩ wa thoko citũ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.